Maundu magakorwo riu me maceo nie njetago muthoni wa kirumba na ndi mwega we mwega mzee riu uraria ta tekeritho mwega gutendera gutendera kana kwagira one kwagira handu handeke njiro ni inde ni mwega ngoro-ini na mwiri na meciria na agacokeria Ngai ngatho ona mwiri ni mwega hatire handu haragutura gutire handu harandura meciria ni mega hatire handu mathogeto kana ukaigua ni urarekia onake kwaja gukurekia onake hau ndi sawa sawa na thugunoi ni kwega thugunoi na kwa gukagira ucio niwe Ngai tuguturira we nawe ri akuhana atia ni ndi mwega mwiri na meciria ni mega A1 mwiri ni mwega Ngai ni mwihokeku tondu ni hatire handu harandura ndakoma wega ndigua ndatigia gacigo kani kau ni ngokoma thaa 8 nikuigua ngiuragwo ni ngorwo ni toro ngorwo ni toro guo no ngigua kiurwo ni toro no ngao maundu uguo mega kana moru no ni maguthire riu twi sawa ni marire taru ngio kirwo ni toro ona andu mekio ri komaga riu ngaigua ni ndaranirio uguo ta ithaa riu ndamenya riu ni ngucunga thaa icio ingi no riu ndi mwega na githogoro ni kwega kuu no ngeithi na kameme triple S ni egacio nio maheaga lift no kiraga na uguo ndirehaga ni merirwo thengio karitu ndakira uguo ngagacokeria Ngai ngatho nani ndacokeria Ngai ngatho nauma kuria base na kwa sawa sawa ndoka ngwangwite ni ucio nginya guku na ira ndirakinyira maundu me sawa na akinya maundu me mega na we very smart thank you oh very smart thank you very smart yes Mwega muno no kai no kiraira wega kiraira wega kora ndaire wega ndaro ngarora hamwe ukoma wega yes Shokero uri hana we mwega muno by the way yes honestly we kuigua kirore gatoyere menya we mwega ukigua munene agwetete ri munene ngekora we mwega ndomenya we mwega yes na akureke ngwire ndo ni maragia irari irora ari mwega na ndiragikwira wewe motheri kuma johara guthina thiri we sawa sawa 100 kuma mokonyo guthina iguru ri agwade mwega oho we mwega no ru gutire kindu ungienda kuona wage kuona marima mari ukiuga atia riu mundu ni ahinge riri riu no hakiri cia kurute wira ohinge hakiri wona kiria urenda kuona utikire wone othio tondu riu ri riu ningi ri nguona mundu ni akigorire ri ndiriteo riu ni nguoka ngua tene ngera na kwa wacie thambagia ngari na no tire agikomba ndogo ndungithio cenjie nguo ugete nderwo just reflection ne gutumirwo ndenderia njenjeria nguo no ngere no thina niki thina ni riri ni kuona kuguo kuona empty handed kuona ku empty handed kuko kana gicirio na gike ndegere kira kamuso ona riu kana kamuso thiini gagekirwo thiini no wago ko ndu agutheka na guthigina ri andigo gioka hate ngie na thundo cio rugari ati ngikenia ati mundu umwe anyita mundu umwe karato guthiare kari ingekira vesti thiini ata studio ri na riu na prefect wa mundu guku ri tuthi turute wekira wega o tora wekirite tauko tuthia thikari ndio ngekira wa tora wekirite hindi ya quick match ngwire tutigo kiuria ninge kuhega marwa tondu wa riri thanie ndio munini urio macaria-ini ndo akiuga hai thuru ona tigocaria muno ta mwire kuhuhia o wakwa nduranindi wakuhuru ande urete ritaya wewe tutigo kiuria no ngetumbuka na hatire na thina kana isikonyo koria na thina cokera raini cia mwico hera ini cia mwico
tupoka ni urugariri na ikero no we okwenda kuikara uguo kinya kiria ukohanya muguko mabinda furu neck kana kohagwo eni ondo ndio gwate higo teici ikiria ifungo na no ndo ameaka date wa mwana kana niguo ameaka ethire kuna na furana ya gito yes eni na bashori na gabocori uguo eni na ngoka riu guku ugayoka riu guku tugasafara nani de guku ndarikia ndatwarikia ngahuria kihotirie ngaumira athaicire ukwanyu ne kwaga witona kuona kwa utire problem na ni uraira wega ni ndaira wega utire handu hena thina na woka wega na ndoka wega very good na rucine twakiarahuka wega na rucine gutuma na ma problem igwa guka thuguno ikwina mathina gutire na riu nie kuma guo ri no amenya kuri andu maranjia gwibanga tene na ngamera ici mati mathaa ma campaign he madam wetagwo atiriri Militon Benzi we Puklu eda karuga makugu itugo araruga magetigiriko Militon Benzi kiwi akria ka women rep ebageta muno Militon Benzi we Puklu na we auga tene kwa jeru kukiaria nando kwaria nando no nginya gepanga kwaria nando Militon Benzi we Puklu ekapanga nando yes one by one atana harari itondo ogoro mundu ni aruga magitiri no nginya we korwo ina kanyamu ni undu wa gucina jesi geni ijo tore athuri turauga atiriri jesi ni athuri keni athuri gucino keni no na kuga ate rucina abauga athuri othe dina sharo cine makorokambe keni geke kiracino ri malo matuike smart okete na iritu atatu nikio tharete oguo okete na iritu acio atatu hari wa kwenja ukenjwo wega uri wa gutemwo uri wa kwenjwo turo toguo ni nyenjetwo turo hari ungi wi haria handu retina igu uretire ni uguo ugathambio ugakumutho acoka kamoyo warekio hau ri ugatwaro harwe hangi he mwire tura kuminda riu ni service mwire tuga kuminda na ndurariha akuminda uguo hakiri kahingoka tondu athuri ingi kuu thuguno iri no anga muthuri umwe wa mimindwo moyo mauma atandatu ambere ri niguo makiuga goko neko turi tiramenya kuria mari mamoiro merigo matuine kari goko mamoyo igoro ne kwererwa mamoyo no hago thia one by one kwa train yate wow wagatandatu wa mugwanja wa kanana wa kenda 11 ri niguo ciamania kuingiraga Kihenjo original yes vi hamwe tu akwenja danyu kabida kabebe vida gaka ko hawo ejo nyongorongoro reka aikio sinkine one go babio mashwere ginya mato ni ona die detha bogu arafu ne gueta iguo ko iguru ngwe ni marenja njegeke we wa kwenja oro ne Saturday pero haure ne muthenya ndathambio ngire kio muori mundu gwetwo oikerio mori ri ngi hingare no uma na mori ri hingero ndwehere na ciamani na thiere Nairobi kuria gwa Kameme hingokira ndathi ndikarira atia kithie kwanjia komimindo guo ri kamono kagatheti ai kawe ni wehererio munyonyi hau no hega kamo kwajeti hau kwajeti hau choka dhapi choka wejo no ko moyo ira wa mana wetereirwo ni ya Kenya mamilioni otere guikaire gatheti akiuga riu haha ri mundu wa gatheti ni oka Thugunoi Express ne wira wathigo yatia muthikiria njetarire atia amenye ura bururi urathi no kwambia ko moyo na gatheti no uri na bata gatheti ni gatheti wathigo yatia ndathi gatheti aigira page ya mbere aigira haha mbere headlines yes handiketho gatawega we unaitwa Weta wewe sababu ko hapa we ni rao wewe anaweza itwa Sabina wewe kwa mweusi wewe ni Lunyangapo wewe kurukaruka wewe dede jogu cia githaka kuheo maritwa no CS Barala
njogu cia githaka ciothe riu nä iraheo marĩtwa amboceri yothe njogu okorwo na rĩtwa rĩayo rĩao na marĩtwa wewe ni kama Sabina rĩrĩa njogu yathiĩtĩte ũguo kimuhiki kirengea kimuhiki kirathio ũguo kirenge ũguo wewe Veronica unatorokea hawa wengine unaenda unapisha unarudi wewe ni rao heo marĩtwa arĩkia kũrĩa mbocerire athiĩ kũrĩa kũngĩ njogu heo marĩtwa rĩu gũtirĩ njogu ĩkaga very good no na thirikari nĩ raruta wĩra nginya marĩtwa ma njogu nginya marĩtwa ma njogu yũkana haha thutha ihenya gata wega oi athuri a Nyandarua tũteithiei tũraringwo ta irebe rĩa kũrira kana kĩndũ gĩgũkua marĩe tũteithiei nĩkĩ kĩũru athuri arwa biti kuria mwena wa Embu ri gwitio teithio ni kuhurwo ni atumia ao haya mararingwo tari akurira atumia nao maramahura hii niki niko hara mutumia umwe akiuga ri ni kwaruti kindu mararehemu guti kindu mararehemu ci maringwo tari akurira no horo cio no arwo ni thirikari tha cituraria nawe ni ukororo mbora gate nenya leta hao tumutu leta hao tumutu mkama mumefuruta mkia leta hapa nionyeshe gagabute Dr. Matiang'i wetia to mundu turacinire nyumba ya cibo kore akura soi to mundu turathi gwa cibo marakaretio ni cibo maragwatia nyumba na mara bahati muzuri gutire mundu urekiria urakiheire nake Dr. Matiang'i aramenya auga rucine leta hiyo tumutu neratomenya kama umeburuta mukia neta aratomenya tona ikagia ritho hanene ndwe ritho rĩa thirikari nĩ ikũna mũno ũthiũ kĩnjĩra ngoja ĩyo nĩ ngathĩti ya thũgũno yĩtagwo wathi no ndegwa oh my god oh my god all of a sudden I just felt this huge bump and everything went dark and I could sense that I was moving and I was like, oh my god, did I just get bit by a shark? And then I felt around and I realized there was no teeth and I had felt really no great pain. And then I realized, oh my god, I'm in a whale's mouth. Tamakara meretio ni huir. Atiriri. Iya, ogwaciragia na kipindi. Irathomirwo mohoro irathomirwo ni Georgira. Ni thikagĩrĩria kameme. Atiara magathi matu-inĩ direct. Kiracoka kiramutahika atiriri kiracoka kiramutahika kuma cucucu kai ona kabaguo matoingateire muigo ucio to no ngirameririo kai uria ari ruraya uria Esther Muteti ari ruraya ukimenya andu makwenda kwimenyerera nimanyini kinyamo kiu gikumeretie na riu athiete gutubira kana athiete gwika anga gutega makiri na wathungu nao maturaga mai-ini ni andu aria matũire mai-ini kana guthaka mithako ya mai kana swim agathi nginya kuria thi akahura thamaki akataru kuria arakorire nyamu yo ri ni deep sea tondu thamaki ndukikimekora ha muromo-ini teo muromo-ini na ti oguo na reke ngwire iyo ti oguo ni warathire na kuria kuraihu araroga araruka kuna ma oxygen na reke ngwire nona taru ku mai-ini mau taru kuri andu mangimerio magithikuwa mariboti no okora athia kuona riri kuhura mbica na kuria mai-ini ona maundu makoro thamaki cia kuu nduna nyamu cio TV-ini nduonaga karigwo mundu onire kuu atia nio mahuraga mbica riu ucio no ngiotetwo kuria Likoni akadaiva rathikinya thi madaiva riu korwo turatumite riri George Kimani oro tulivotagara maripoti guku riri guku Murang'a athie kuria Likoni adive athie kuria thi acoke athie amerio ni kiunguyu acoke okeke atia imutahike wega ni kiratahika mundu riu atari mutahike ri riu no nginya anyite kanyamo kara ga kuriboti auge thiini wa nda nyonire gitumo rimwe era ri gari atera ndire nduma riu George ni gwa aracoka realize ni aranjia guthie nyonire gitumo rimwe ndarigwo ni gituma kiumite ku na mbere ni guonaga utheri ndacoka mwena uyu ndaigua njikarire wei wa thamaki
Utamburukia guoko guku. Ndaigua kaigangio. Ndaigua kindu kihana kamutungi. Ndaigua ne kaigangio ga thamaki. Getwe guikuruka uguo. Na nyamu ne waigua ne ratubira. Ne ratubira no irathie. Ndaigua no guthi turathie. I realized it was moving. Ya gwakia toci. Niguo nyoni yarwario ngoro thamaki. Ndeyuria kuria ndi. Ndacoka nginya hare hakuhi na githuri. Ndathie ndona handu hena gatirisha. Ndona ne gutu gwa thamaki. Niguo njokire guko ne guthi ndamenya ne guthira ndirathira. To ne ngwanjia guthio. Kiamaria indo ingi tuguthiranirio hamwe. Guku no kihande nakio. Twina thamaki tungi turacera guku. Ingi kia maitho kuria ndirona ihuri. Na niho ngucoka thimu tha ingi ni undu wa riera. Ngiripotera hanjikarire higo iguru. Nere higo. Nere higo. Oha next na kaigangio. Njitagwo George Kimani. Imagine ataraiga ati uria nyamu irathiaga iramutahika na magego no imagine riu aronia magego riu agicomoka uguo ucio no Ngai ucio gathie matu-ini na mwiri na thakame ithe tiyo ramereti iyo ucio matu-ini rathire ira ucoka uga gutire Ngai matu-ini ekua the ngatho twina igithuaga mbao no ta muthemba wa njuki njuki ni ire mithemba koguo hari muthemba koguo ri ciakwa roja ni iriku ni njuki ni njuki ici cie no ni hive bi hive kuri cia marimari ticio icio cia kiria cia mwatu-ini cito ni cia mwatu na nauga taru icio arauga icio itirathanaga no still kuri ungikora cire irima no ni cia kurathana koguo kiria kina bata ni ugithi guthuya ri ukeohora kwagiriire no still no wagweta atiriri no uke uyu ri koguo we irima no gutaharataha ndore na teri acha ndugithondeke njuki ndigithondeke maundu ma Ngai na muri kanu imagine ati urenjwo ta mai gathima-ini nye ndire ndaigua honestly na riu naigua hari guthuya ukuga atiriri uthuye ta wathi bafu kuno kwa guka mathuaga kirumba na reke ngwire ti ate mathuya goguo na bataka na gicinga ya mwaki nigetha njuki cimuone tondu njuki ri Tuthomithie kwera ugo ba tutirarega weta ugo ria bataga baba turiria bataga na gicinga kia mwaki tutirire boko ugo no na Jesu akenyitwo ithe atirisi gicokaga no tena gutariria Jesu akenyitwo ri hari cinga cia kana woguo nigetha oneke ni uriku riu haha ri gukaguo ri Ritivini anyitete gicinga atia agua kirana kagwa kana nigetha njuki ri cimuone no manya bata kuika ika githaka kiamba ndia ika athia hapa ndia eni ika riu no ndo anyitete uguo no ndo na gicinga akambata na mwire ndehubite ona gatu nigetha ri njuki cia muona nigetha ande emurike gicinga gike ni gakwimurika emurika ri njuki imuone njuki igukuona wi ndithi njuki ni ta mugikuyu yakera pathuri wa Kiambaa ndwagiri ogikura uga atiriri ndwagirirwo ona kirika no nikirauga ndwagirwo gutinda andu akuru gukira ri ndwagirwo kumona njaga ikuona njaga cia andu ona mundu mukuru ni uramuona njaga ucio ni irohana atia ona ungikinyitwo ni kirumi njuki ni iri ugi ndingira kunyitwo ni kirumi koguo ingikuona njaga no igie na gikuo thiini wayo koguo njuki cia nene cikona haria he muthuri ukite moja Simora Kiko Kiambaa maundu no marathie na mbere kuringana na uria ndirona guikarite
Andũ nĩ mareyumĩria wega ta wega rĩrĩa metwo nĩ marori. Marori nĩ gwetana maretana. Makaigua marori magambĩte. Metwo nĩ marori. Samido nĩ aronekete kĩrori igũrũ. Nĩ marauga wega ta wega morio mekwenda atĩa. Mekwenda mũndũ kũhota kũmarehera mbeca gũkũ macinani nĩgetha mahote kũruta wĩra. Karĩri wa njama nĩ ndĩramuona harĩa. Ena t-shirt ndune etiranĩtie na kĩrori, no hĩndĩ makorwo mageithania na kĩmunya. Kĩmunya no kũgeithania? Kĩmunya ageithania auga mũndũ wothe ũgaikia kura mweri 17 mweri wa Julaĩ ahũthĩre mũtwe wega amenye nũ kũmũrehera maendeleo. Ngĩribota njorotetwo nĩ mwathi na karĩri wa njama. Na Njoro Gawara Njoroge kamũira ngwetete marĩtwa makwa nĩ ndaririkana. Nĩ ũndũ wa heho ya gũkũ Kiambaa Njoro nĩ athimũrĩra harĩa kĩharo-inĩ. Auga gũkũ nĩ Kiambu na nĩ gwake. Nĩ kwenda mũndũ mekũhota kũrutithania wĩra nake. Gakuyo nake ndarahutĩka. Arauga mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Na nĩrauga ũrathi nĩ kũhinga ũhingĩte. Atĩ gũkũ mwena wa Kiambaa karĩri wa njama ona arahĩtũkĩte oira. Nĩ gĩthurano gĩtarĩ kĩrekwo. Kũringana na mũrathi. Kũringana na ũrĩa ũrathi ũroka. Ngĩribotera gũkũ Kiambaa thoko-inĩ njikarĩire mboga. Na ndirĩ ndĩrarĩona kĩ. Itahutĩtie ona kĩnda yakwa ĩragamba ũũ. Niĩ njĩtagwo Zakarĩ Kamau. Hai, ũna. Na nĩ manĩ mũndũ.